Gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a kĩrĩ na ũtonga mũnene wa ũndũire wa Mũgĩkũyũ, kuona nĩkuo kĩhumo kĩa mĩhĩrĩga kenda ya Ũgĩkũyũ yaumire. Kũyũ na Mũmbi matanahirwo na ciana 10 cia airĩtu, na rĩrĩa airĩtu kenda makinyirie mĩaka ya kũhika, magĩkĩra Mũmbi ũrĩa werire Gĩkũyũ na kuona gũtiarĩ na mwanake wa kũmahikia, hau Gĩkũyũ akĩoha thabarĩ ya ndukũ 3 kuma Mũkũrwe wa Nyagathanga o nginyagia mwena wa Kandara. Airĩtu arĩa a Gĩkũyũ na Mũmbi kenda mũiyũru rĩrĩa magĩire kahinda ga gwetha athuri, ithe wao Gĩkũyũ nĩaumire Mũkũrwe-inĩ wa Nyagathanga agĩũka nginya gũkũ, na nĩkĩo gwĩtagwo Kandara. Kwĩrĩkanĩte thabarĩ ya Gĩkũyũ yamũrehire o nginyagia mũgumo-inĩ ũrĩa ũrĩ hakuhĩ na wabici cia thirikari, na hau akĩruta igongona rĩa gũthaitha mwene Nyaga kũmũheana kĩaya. Na Gĩkũyũ erirwe ethe kori kanini ka mwĩrĩ ũmwe athiĩ karĩma-inĩ ke mwena wa Kĩrĩmbirũ Irũ nĩ Kĩongong'u, agĩthiĩ rũgendo rwa ndukũ 3, agĩtua ndara, agĩetha ngoima, agĩcina nĩgetha anake kenda moneke, kenda mũiyũru moneke ma kũhikia airĩtu ake. Kwĩrĩkanĩte thutha wa kũnyitwo nĩ toro, nĩho mwene Nyaga amũkĩrire igongona rĩa Gĩkũyũ, na hau mbura ĩgĩthandana hamwe na ngwa na marurumĩ, ũndũ ũrĩa watũmire Gĩkũyũ okĩre na kĩmako gĩake akĩona anake kenda, na kuma mũthenya ũcio anake moĩkaine ta icunjĩ cia Ngai. Hau nĩho agĩcokire nao na kũrĩa Mũkũrwe wa Nyagathanga, na o mwanake magĩgĩthiĩ makĩnyitana no ũrĩa maiganaine. Wanjirũ nĩwe warĩ mũkũrũ kĩnyana na mwanake ũrĩa, anake acio maimire kũringana na ũrĩa ndara icio ciaiganaga, o mũndũ magĩgĩthiĩ makĩnyitana na mũirĩtu wake, nĩho mathondekire mĩhĩrĩgo, na mĩhĩrĩgo ĩyo nĩyo yacokire kuma mĩhĩrĩga. Mũtĩ ũyũ wa mũgumo na ũrĩa ũrĩ na mĩaka kĩhĩri nĩ watirikirwo na mĩtugo ya mĩthemba yothe nĩ ĩkoretwo ĩkĩhanĩkĩra ho, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie athuri a Ũgĩkũyũ gwĩkinyia mwena wa Kandara, na kũrĩa matabanĩtie igongona rĩa mwanya rĩa gũtheria handũ haha na harĩa kũringana nao nĩ hatheru. Tũiguĩte tũtekũigua wega nĩ ũndũ wa mũgumo ũyũ gũkorwo nĩ ũrathahio, no arĩa maraũthahia rĩngĩ na rĩngĩ ti harĩa matiramenyaga gĩtũmi kĩaguo. Twathũrima tũgĩkora kwarĩ na indo itarĩ njega ciarĩ haha, na kũrĩ indo ciateagwo, you understand, kũrĩ indo ciateagwo gũkũ ingĩ itarĩ njega. Twagĩũka tũkiuga tondũ already thirikari nĩ yamane haha mairige, nĩgetha tũke tũrute igongona tũtherie mũtĩ ũyũ, thahu ũrĩa ũrarĩ na mũtĩ ũyũ na maũndũ marĩa mothe mekĩkĩire haha rĩ mengute. Athuri aya nĩ morĩtie mũingĩ gũikara haraya na kĩgongona gĩkĩ, amu kũingĩra ho mũndũ ethahĩtie no gũcũngĩrĩrie thĩna mũnene kũrĩ mũingĩ, gũkũ mũingĩ ũkĩũrio ũtĩe ũndũire. Thutha wa igongona rĩa gũtheria mũgumo ũyũ, athuri rĩu no marute igongona rĩa gũthaitha mwene Nyaga hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wagũthwo nĩ kĩng'ũki. Na nĩ magongona marĩa magũkaĩra Ngai, kũngĩũka kĩndũ ta kĩng'ũki, gũke mũrimũ ũtaramenyeka, gũke ta ngigĩ iria irokĩte, gũke maũndũ ta macio, maũndũ mataramenyeka, nĩ mũgũka gũkũ. Atumia mwena-inĩ wao nĩ morĩtie mahe athuri gĩtĩo, na oho gũtema itemi rĩao harĩ gũthomithia ciana ciao ũndũire. Atumia gũkinya ũguo nginyĩte nĩ kũrũmĩrĩra watho wa athuri, na gũtigwo toguo ndatigirwo nĩ mũthuri ngĩtigwo ndũgamĩrĩire mũciĩ. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a, niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.